Mũtaratara wa gũthondeka bajeti ya thirikari ya mwaka wa 2023 na mwaka wa 2024 no ũrathiĩ na mbere rĩrĩ riboti ya mendekithia ma bajeti ĩno matemanĩtio mbunge-inĩ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti na ũgayania wa mbeca Ndindi Nyoro. Bajeti ĩno ĩrũgamĩire ciringi tiririoni 3.6 gatagatĩ ka mbeca ici tiririoni 2.4 ikũhũthĩka mahũthĩro-inĩ ma thirikari rĩrĩ birioni 769 tu ikuonererio mĩbango-inĩ ya ũthii wa na mbere. Kĩgĩna kĩnene gĩkuma magoti-inĩ rĩrĩ ministry ya kĩgĩna ĩtanyĩte kũngania ciringi tiririoni 2.6 marĩhi matiganĩte marĩa marĩhagio nĩ thirikari na ũteithio kuma nja wa bũrũri ikũhũra bajeti ĩno njeki na ciringi birioni 378 rĩrĩ ciringi birioni 720 irabatarania kũihũria kĩondo gĩkĩ. Gũkĩrĩ ũguo thirikari ĩgũcũngĩrĩrio gũkomba birioni 521 kuma gũkũ bũrũri-inĩ nacio birioni 198 ikombwo kuma nja wa bũrũri. Ministry ya kĩgĩna ĩgaire thirikari nene tiririoni 2.2 mbunge cierĩ ikagaĩrwo birioni 40.4 rũhonge rwa igoti rũkagaĩrwo birioni 23 rĩrĩ wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ĩgaĩirwo birioni 7.7. Bajeti ĩno ĩharĩrĩirio ĩgĩthingatithia mathĩna marĩa bũrũri ũragerera hamwe namo marũrũ ma homa ya COVID-19 harĩ ũtonga wa bũrũri, ng'aragu, kuongerereka gwa thogora wa mũtũrĩre hamwe na kwambatĩra kwa ũcenjania wa ndora ya Amerika. Ministry iria irĩ na mabataro maingĩ na mĩbango ya ũkũria nĩcio igaĩirwo kĩgĩna kĩrĩa kĩnene hamwe nacio ministry cia gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, hinya ũrĩa tũhũthĩraga hamwe na ngirigaca. Kĩgĩna kĩa NGAAF nĩ kĩongereirwo na birioni 1 rĩrĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa mathukuru kĩehereirio ministry ya gĩthomo na kĩrĩtũmagwo ĩmwe kwa ĩmwe kĩgĩna-inĩ gĩa CDF kĩrĩa kĩongereirwo nginya birioni 53. Oho mbunge nĩ yeheretie kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo university cia andũ kĩũmbe kamĩtĩ ya bajeti ĩkĩendekithia arutwo arĩa mararĩhĩrwo bithi nĩ thirikari matigatũmagwo university-inĩ cia andũ kĩũmbe akorwo kũrĩ na mĩeke mĩiganu university-inĩ cia mũingĩ. Ikinya rĩrĩ rĩrĩgĩrĩirwo kwarahũra university cia mũingĩ iria itindĩkĩtwo nĩ mathirĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.